Tondu wawe wi mitambo-ini rucini rwega reke tukiaranirie ni kwendana no ti gugitua cira tugikimurika maundu matiganite ni tukwaria uhoro wigie umbi wa CIAMA kana unyitani wa CIAMA ndiraigwa kuria kwa UDA ni kuruma ndogo ni kwina gatogo keho kana kamwaki ni tondu wa kiria kuratuika ati kiama kia UDA ni kiregete gukorwo gikioya CIAMA iria ingi nigetha magie na coalition naguo kuria kwa NASA na kuona ndogo kuro riu ni ndogo ni gutiri na mwihoko ni tondu ati nginya muthenya wa ira maragirie ukorwo makigwithania ni mutongoria wa bururi ati ni urabrokaga hau gwa mutu hapana makarega twina Karungo Thang'wa mwandiki mutabania kiama gia TSP na twina Wakiri na Ndegwa Njiru na kene tugukorwo tugikiarania nake nie no ndimwitiria muteteri wa kiama kia Jubilee ni tondu akoretwo akimatetera na njira nene. Karibuni sana. Thank you. Na tondu ndiamenya kiria Wakiri aretha ngathiti-ini nyambe kurekereria mwaro Karungo Thang'wa na nigetha ukigeithie mwirori no twire urona tuthiete na njira hana ati. Thank you muno na gacokia ngatho ndu wa kunjita guku gwa Kameme TV. Gacoka ngoya mweke uyu ngageithia mwiroreri wa TV no ya Kameme TV. Jitao Karungo Thang'wa mwandiki mutabania wa kiama gia The Service Party na kuitwo ni kuria Kiambu na no akimenya andu a Kiambu twi ndugu muno tondu ni magithurite senator no ri itakihitithirio koguo ni ngaikena na gucamania na muthuri murata wakwa ndimwitaga Wakiri wa magavana no ngaikena ri gucamania nake nigetha tukiariririe uhoro uria urathie na mbere ngathini wa bururi witu wa Kenya uteti uria urathie na mbere otogu wa gweta waiga riu kwina kundu kwina ndogo kwina kumwe ona ti ndogo riu ni kiririmbi ni uria gugiakanite tondu ni kuhiu na nikio togiuka ha nigetha tugitherie maundu macio na tukimenye bururi witu guthie na mbere ate. Karibu sana Wakiri. Thank you very much mudatiro kihumo na ni wega ni guturetera mheshimiwa Karungo ni murata wakwa muno tukorete turutite wira nake kumarira ingirie politics nginya riu ni muthiri very dynamic na kindu kiria kia batani ati na political parties ni realize ati nimekwenda aggressive professional star Karungo makoro magicitongoria nigetha ibote ku realize the objectives kwa gitu kirenyaga no kwega kathano no karathi na mbere na kura na andu marakithi na mbere na kweberia 2022 na otogutwa kwena confusion nene muno tondu Mount Kenya region ni kairitu karia gute mundu tarenda gukaraciria omona mokete nginya makaretaga ngoima kou na thenge ona nginya nyanja cia njohi ya ukene ikiretetwo o mandu makigeria kuga kairitu gaka the problem ni ati kuri angi magiukire kabere marenda tuthito negotiatage uhoro wa thoni uyu ria mena kairitu gaitu nikio ronire Moses Kuria akiaria akiuga ati gutiri undu tungituika ati ni tukuthi uthoni na Mercedes ya muhikania aca nake mundu egwitwo murata wakwa gwitwo Kionjuri nake ni arariri wega muno occasionally ndikoragwo ngibota ku identify na ideologies ciao marieri no as long as unity among Kenya is an issue nie na mundu cimwa Kionjuri twi hamwe nie na mundu gwitwo Moses Kuria twi hamwe na ri angi othe mareciria uria Mount Kenya region ingituika united forum koguo ni ngwenda kumera ni turakimanyita mbaru muno na ma involve andu aingi thiini wa negotiations issue tondu gutiro ngituika ati riu mundu uria arenda guka kwa kura cia Mount Kenya region na nwe tureta kairitu aroka akarehe ngoima na thenya gutiga ngoima rio ni athuria muhiriga wona ni waroka kuria tiru to cio ngitwikika the tume tuge ni icio kwanza cia Mount Kenya ni tukwaria muno makiria na ndirona kweria gamundu matikayo mena bara ni mirugamo ikorwo getiganite no reke tume tucoke thutha hanini turore mucemanio wa ira uria urakire kure mwena wa Mwambatha na gatheti irawiga ati mutongoria wa bururi ni aretete atongoria ya mung'ethaniro akigeria kumera maikare hamwe na methe mutongoria umure ukarirukia vendera na we kuratuika rendekithia Raila Odinga no acio angi ni maroneka no mometie ngoro moroiga matinge mutigira kanya rita riri uroigie mucemanio ucio woni waku ni uriku ono ngirora video ya muthenya wa ira ikuringana na uria maragicamanitie kurai Raila Odinga Kalonzo Musyoka Mudavadi Wetangula na governor Oparanya ni ukurora ona wenye matiraiguana tondu na ngeithio na gutuika ntugiritio ngeithi kuri aria marageithirio na aria matanageithio no ni ndirenda tucoke thutha tondu andu aya ona mauma NASA
marumire NASA o macamanie mathondeke kindu kingi koguo ona kaba matangiraumire macenjie ritwa riao mari o kuu thiini no kiria ndirarorire ndirona kiria twagirirwo ni kwaririria ri kirikaniro kiugite atiriri utanamba kuruta ihutiria mundu ucio ungi ria ritho ria mundu ucio ungi ri aborute mugogo uria wi ritho riaku no ngona thirikari iria iko kana kiama kia Jubilee ri kio kirauga utanamba kuruta mugogo ucio wi ritho riaku ri abo huthere riu ringi ito ndungirora kiama giki kia Jubilee ri nikio kira haragana nikio mataraiguana no mutongoria wa kiama giki kia Jubilee ri nu arahuthika guthii kunyitithania andu angi nao mena mathina handu twambiririe na kwirago cia mucieti somo niguo mwe kwiyugire na handu hakwamba kwambiriria kunyitithania kiama giki kia Jubilee tondu kiama kia Jubilee umenye kihumo giakio kuria kiumite okuria thiini wa Mount Kenya na hende twaingirite kiama kiu ithuothe tukaingira hatari gatigarite na tukimahe wathani twina mwihoko ati mwathie kuingira nigetha muthie mutuingatira mundu uria mwaugite nigetha mutwehererie thiini wa thirikari no nyu mwaingira mwacoka riu niwe mwamugucia riu ningi niwe muragaria gucokaniriria uguo nita kuoneka mathina maria twina na muno makiria thiini wa Mount Kenya maumanite na ati atongoria ingi aria twaheire iturwa ri mekire campaign ciao na njira ya ngungo kana njira ya kwihithira mundu koguo ni uri ingienda kuga ni ati kana ingikihoya president atanamba kuga ni agucokaniriria ciama ici ciaria matuhuraga kaba kwamba gucokaniriria kiama giake kia Jubilee point number 2 ungirora andu acio mathiete hau na ndakena kuigua Wakiri akiuga riu ni aranyitanira na mutongoria wa kiama giakwa party leader wakwa gwitwo Magu wa Kionjuri na mheshimiwa Moses Kuria wa kiama gia chama cha kazi ti ati makoragwo mari oru ni tondu makoragwo makiuga uria kuri no uria hihi we utarenda kuigua uria kuri kahinda-ini kau tondu ngirora muthenya wa ira ri president aracamanitie na party leaders tiga oparanya aracamanitie na party leaders thiini wa party leaders aya ri harari na andu a Western igana atatu okay ena andu a Western atatu ni kuga atia a Mount Kenya marari ariku na korwo president kana kiama kia Jubilee gitia kunjirwo ciama ici 14 ri tutingire na mathina maria twina motha ici na NASA kone yakunjire ciama ri ikone yakunjire uria Jubilee yekire koguo Wiper ngeigiria ODM na etagwo ANC ingire ODM so igwa Ford Kenya ni ingira ODM koguo mucemanio wa irongera wa andu igana ongera wa andu eritu o Uhuru na Raila no tondu aya ni maigire ciama ciao ri nikio maraheka gitio riu na ithu nikio tugite turenda kuheo gitio Mount Kenya o mundu okena kiama giake nigetha ria turikara thi twaranirie ri president Uhuru eta Mount Kenya tie tataru agitau etha ici the twagekorwo na mucemanio wika na mundu mwe thiagirwo gutuka riu koguo kaba tukorwo na ciama nyingi tukorwo na gitu gia TSP the Service Party aria gemena ciama ciao chama cha kazi kwena kingi kia ng'ombe gia kuria Murang'a kwena na Kenya all these parties reke cikorwo ciho nigetha tuikara thi ri tukaheka gitio na tukaheana gitio thegio Wakiri no igwa muheshimiwa uria arauga aruga uhoro wigie mundu uyu ati ni mwarimu muingate no riu niwe muramurehe nigetha macokanirire nigetha ringi mathondeke thirikari na andu ingi ringi mena muonere tocio ati mutongoria wa bururi akoretwo muno agikirira horo wigie kunyitithania andu aria mwena uria handu ha kwamba kurorana guku mucii kuria ringi tutaraiguithania ni uramenya mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta ni muthuri na ni aramenya ni akoragwo na mucii na mucii wake ni Mount Kenya region na ni aramenya thiini wa mission na kuria tumite ni ukoragwo na kindu gitagwa sibling rivalries dekwagia na sibling rivalries na nginya kuria gitu mucii na gukoragwa muthe ndaumaga kithia kanagira na Kimero agitaga thuri othe amuhirega akiuga gwako ni kubire tondu kendibe ni ciambiririe kuonania ciuria ni ciambiririe kurwa sibling rivalries gaka ni kabara kari muno ke thiini wa Mount Kenya region na nige guthira na nikio raigua mheshimiwa Karungo na ithio tukiuga ati twarie na mugambo umwe na ni urona riu ni twambiritie ku focus na kindu gitwa unity sometimes niko korwa na kindu gitwa reverse psychology ukamba kurekereria andu mambe makimane marore mararwa nigetha macoke meoria atiriri na turanagia ki riu ni tukinyete kabinda gugakurania atiriri turanagia ki nikio raigua mheshimiwa akiuga atiriri all the political parties ire thiini wa Mount Kenya region ireko cikare na ireko si grow na ireko thrive ore igwa kirekano ikiuga ati ngano na thawani
ireko ikoraniria ugu ni gutugi president ngwiciria arari na strategy yo na ndegwiciria ni ariganiritwo ati akariganirwo andu ma Mount Kenya region ni makoretwo ma supported for that long akauga tena gutika igino atena ndeko kenda kura ciake athiete bau tondu ni arari mucemanio ucio to ni aramenya ena block ya kura ciake oyakiuri oretete ki oyakiuri oretete ki ona kana ikuko na kindu detete if he was not assured of that position ndangirari thini wa mucemanio ucio ndego mukiandika ngatheti no ngatheti yanyu ndio irandikirwo no anga ni kamuratumite mundu wa holy brief yanyu tondu uria ngatheti ino yanyu ya people yugite tigu ya standard yugite na tigu ngatheti iria ciothe ciugite na tigu turonire tondu politically ona mbere ya mwandikite ni twamba guthoma uria uronire athuri acio mauma bare State House Mombasa maraumanja na maretekira nginya kuburwa mbica mbica yo no twagirwo ni analyze nduka analyze ngethira marandi pa umothe no ambia gutuhana na guo ire utetera ngatheti itu wakirika ningi kwathi ati umothe ngatheti yanyu gucire muratumanite mwandikirwe ninyu murandikire ngatheti no ndu kuratuka mbica no iria na kuratuika kiria kirathiite na mbere tondu ona gatheti ciothe iraria ironania mutongoria wa bururi mena atongoria ya mung'ethaniro na kuratuika arageragia kumaiguithania nigetha maikare thi marie na methe mundu umwe uria ugakorwo akirirukia vendera na kuratuika ni Raila Odinga na ayage marakirega thabari ni yambiriritie ona ria turathi kwaririo thoni tutaragirio thoni muthenya umwe ona muthuri ucio witwa Raila Uhuru ni muthuri na mbica tukorwo tukiona cia maundu maria taru mbica teria tiga tone mbica ria twari horo wapi riu nona mbica yo athuri ucio marari kuria nyumba marauma kuria nyumba mararia maroka maraburwa mbica turonio mbica yo ni twagirwo ni kumiana icugi atiriri aya ni andu mambiritie kwambiriria kwaria na rora ngeithi ambotika ni aruga Kalonzo ambotika na ngeithi ni athii atake na ngeithi Kalonzo magacoka makaingira na munene ndena ngeithi nginya oparanya ngogore uri tutiagirwo ni kurora ati Raila ndena ngeithi Kalonzo kana Kalonzo ndena ngeithi oparanya tono tino na kigeithi oparanya ona Kalonzo tino na kigeithi mundu gwitwa Mudavadi ko tutiagirwo kuga ati u tondu mundu ura rametite ni ameriro kaituburwe mbicaba na mona ni mbica ati maumite kuria nyumba. There is some white smoke that is coming from that photo. You ignore it kana from that meeting ume ignore at your own peril. Jugi atiriri kabora karindo nigugi kuyikyoigire ni ibenya rinene rionaga ikoibatha ikiuga mwaki na uwa kana muno itunyaga nyama reke tuthie kabora pole pole twambe turia atiriri to Mount Kenya region tukurugamira ku kai kura citu itari corona value na ndikora ibiro ria mundu ria arari mundu ungi urari ndikwenda gutinda ngimugweta muno tondu ndiona gataka daga value thiini wa maisha makwa arari thiini wa Kameme TV imwe aroru atiriri ni ugukorwo giform coalitions na mundu araugire wate ndekwenda coalitions araugire ndekwenda coalitions niki tondu okite na agenda eno yake ndu gigwitwa bottom up nigetha hoodwink ni kifunga macho ekire andu bathia othio esire ritu agirwo korwo tugifocus thiini wa economy no tiagirwo kurora kuria tumite ithwe ene mbere ya turorete economy bururi uthondekagwo ni pillars ithatu: social, economic and political. So turari boro wa social turaria nie ta Ndegwa Njiru nyumite ku ndiwa mubirigo riku ndiwa community riku kana ndiwa nyumite njitaga nditena guna community riku iyo niyo social uringira kwera kendikio Karungo mheshimiwa abatuthie ka pole pole gauga atiriri social identification yitu ri ethnic identification yitu ri nieso kaga tuika ga transform to political aspect yitu na tuingiuka gutuika nito kumobilizwa in a economic manner turiganirwa ni ati mbere ya tuthite economic no nginya tombe kutwiria rais tumenye kuria tumite no renjitagwa nie mwene na nikio rona ni aratuika very scared aigua ndu me kumobilize in their ethnic political mobilization and that is what we are and katiba kaituka ugite ati thiini wa preamble yitu ati ni recognize our cultural and our ethnic background aikoro ethnicity ni kindu kiuru na cultural background ni kindu kiuru katiba kaituka tingira recognize kugenda kuga atiriri ni moke mosmos no turebanga Wakiri ni urathie wega no ringienda mututaririe na tumenye tondu na ndaigua ona ni wege kuyutani ati mugikuyu ugire mugikuyu
oĩ kũhitha ndĩa ndoĩ kũhitha ũhoro tondũ mũgĩkũyũ nĩ aragia na nĩkĩo tũngĩenda kũmenya mũtongoria witũ wa bũrũri tondũ ithuĩ nĩ tũmwĩraga ũrĩa kũrĩ na tũkamwĩra ũrĩa kũrĩ nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere na gũcenjia tondũ ona tũrarĩ o handũ hangĩ TV-inĩ na mũndũ ũngĩ wa kĩama kĩa Jubilee o ithuĩ tũramwĩra nĩ twagĩrĩirwo arutani mahũrwo njanjo kĩa hinya okay tũtikuga kĩa hinya no nĩ tũkuga ĩkorwo ĩ mandatory tondũ mũrutani ũyũ wĩ thĩinĩ wa primary rĩ nĩ ara interact na ciana na ĩkorwo nĩ arega kũhũrwo covid njanjo rĩ nĩ agũgwatia twana tũtũ tware mũciĩ mũndũ ũcio wa Jubilee akiuga gũtiagĩrĩirwo ũguo no ithuĩ tuonire thirikari ya Jubilee nĩguo ĩraugire ĩrauga andũ acio mahũrwo ũrĩa ndagĩrĩire kuga nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩraga Jubilee ũrĩa kũrĩ na nĩkĩo ingĩenda Wakiri agĩtũtarĩria tondũ ndona rĩu kwĩna kĩndũ kĩrabangwo rĩ tondũ nĩ ũkũririkana mũtongoria witũ wa bũrũri hĩndĩ ya 2013 arĩ hakuhĩ kũneana wathani 2013 arĩ hakuhĩ kũneana gĩtĩ kĩa president na akĩneaga Mudavadi na hakuhĩ kũneana rĩ rĩrĩa erirwo rĩu nĩ andũ arĩa angĩ ndũngĩneana gĩtĩ gĩkĩ rĩ okire akiuga atĩa he macaitani maramũcereire nĩkĩo arecirĩtie nĩkĩo tũikaraga tũkĩmũtheca ũguo macaitani marĩa matigakorwo nĩ macokire tondũ mangĩkorwo nĩguo rĩu ningĩ nĩ tũgũte mũtongoria witũ koguo ũrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ mũtongoria ona ũgĩka maũndũ maya rĩ thikĩrĩria ũrĩa Wanjiku arauga thikĩrĩria ciama ici nini ũrĩa iroka thikĩrĩria ũrĩa Kenya na mũno makĩria Mount Kenya kũrĩa umĩte mũciĩ tondũ ũtongoria wathira no icaweri na ndũngĩenda gũikaraga gwaku mũciĩ andũ morotanagĩria ũguo makĩhĩtũka ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri wa ciama kana acio maraingĩra hau kũratuĩka atĩ gũtigũkorwo na coalition kana gũkorwo na coalition nĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ wa mbere watho Political Parties Act section 10 yugĩte atĩ coalition cia ciama ciĩkagwo mĩeri 3 mbere ya gĩthurano okay na mĩeri 3 mbere ya gĩthurano rĩ nĩ May 9 mwaka ũyũ ũngĩ tũthiĩte koguo coalition ti njerere no ũrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ambe ake kĩama gĩake mũndũ nĩ ake kĩama gĩake tondũ ndũngĩgĩka coalition na kĩama gĩaku certificate ikoragwo haha wĩ wika koguo ithuĩ ona tũkĩaria tũtirĩ arakaru nĩ ũrĩa tũraiguire atĩ gũtigũkorwo na coalition ũrĩa tugĩte ta kĩama gĩa TSP ithuĩ tũkwĩyaka tũgũteng'era atĩ ũtanoka rĩu nginya Mount Kenya no nginya wambe ũhĩtũkĩre TSP kana kĩama kĩngĩ mĩario ĩrakũrirwo kĩario nĩ mũtongoria wa kĩama gĩaku Mwangi wa Kĩnjũri nĩ mĩario ĩrakũrirwo kĩiyũkio nĩ andũ aingĩ mũno makĩria nĩkĩo nguga nginya nĩ kũrona kĩrĩa kĩrĩ mano kĩrĩa kinya kĩaria rũmwe no senator wa kũrĩa kaunti ya Mũrang'a nĩ arakorirwo akiregana na mĩario na njĩra nene na roiga o ta kĩama kĩa UDA gũtirĩ mũrango mangĩhingũra wĩgiĩ mĩũngano teo na tarĩ gũkorwo nĩ TSP nĩonekana nĩ koretwo ĩna thiritũ na UDA okorwo nĩ chama cha kazi nĩkĩonetwo nĩ koretwo kĩna thiritũ na UDA na gũkoneka nginya ngathĩti roiga nĩ kũroneka nĩ gũkoretwo kwĩna mbara thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa UDA ũguo araugire mĩario na nĩ ndĩramenyita mbaru mũno ũguo nĩguo mũrũgamo wa kĩama gĩa TSP atĩ no nginya ithuĩ tũnyitane na ciama iria ingĩ kana twarĩe na ciama iria ingĩ tũreciria ũndũ ũmwe angĩkorwo kĩama kĩa Moses Kuria kĩreciria ũrĩa kĩama gĩa TSP kĩreciria rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria na tũtirarũa gũikara gwaku ũrĩa nyumire gwitũ mũciĩ Wakiri gwaka mũciĩ na yoima gwaku mũciĩ tuoka tikuga ta tũtikaraga komwathe tũkũrũa tũkũheana itĩo tondũ mũndũ ena nyũmba yake koguo ũrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ maheke gĩtĩo kũringana na ũrĩa marebanga na mũrima Kenya ĩkwamba gũthondeka coalition yayo gũkũ thĩ coalition tũtanamba kuma nja tondũ ririkane o andũ aya ithuĩ no uganga kĩama gitũ gĩa TSP nĩ kĩranyita mbaru kĩama kĩa UDA nĩ ngwenda ngũthererie ti kĩama gĩa TSP kĩranyita mbaru kĩama kĩa UDA nĩ kĩama gĩa TSP kĩranyita mbaru deputy president okay as it is now no anyita ũguo nĩ kuga atĩrĩ nĩ onake no akiume udoke TSP na ti ũru nĩ coalition cingĩkwo ũrĩa ndagĩrĩire kuga nĩ atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa mararũgama tondũ ona hĩndĩ twarĩ mũcemanio ti mũcemanio wĩtagwo o interviews cia TV na secretary general wa kĩama kĩa UDA oririo atĩrĩrĩ party leader wanyu no wa kĩama kĩa UDA acokire akiuga tũtirĩ akĩũrio ti Ruto akiuga aca Ruto nĩ deputy leader wa kĩama kĩa Jubilee ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ harĩa tũrũgamĩte nĩ kĩama tũramba gwaka na to tũgĩaka mũthingi ũyũ nĩ twaiguanĩte na no tũiguanĩte na deputy president Ruto rĩ mũrũgamo ũcio waikara ũguo rĩ nĩguo gũgũthiĩ no andũ a Central Kenya tũngĩikara thĩ tuone he ũndũ ũngĩ tũkuona
ithuĩ no tũgirĩtie tondũ andũ nĩo megũkorwo makiuga ũrĩa andũ marenda koguo nĩkĩo rĩu tũrenda twaranĩrie tunyitane ta ciama na rĩrĩa president arĩ ũkoguo aretete andũ Mombasa rĩu ndete political leaders Mount Kenya nĩgetha maikare thĩ marie nĩ atĩa nake deputy president rĩ enda kwaria nao rĩ ndokearie tondũ you cannot negotiate utari thiini wa kiama no nginya ukorwo thiini wa kiama akora negotiate maundu political na gwĩciria wakiri ndeto yo neo andũ aingĩ thiini wa gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri makoretwo makĩhũranĩra igũrũ andũ aingĩ mena ciama metĩkĩre gũkorwo makĩamba kwaria na mwario ũmwe thiini wa gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri na nĩgetha makorwo hĩndĩ ĩrĩa marathi ku negotiate tondũ ngahe mũndũ wanengerirwo mũirĩtu tene nĩgetha mũirĩtu areciria nĩo ira mũirĩtu ndarĩ aneo nĩ koguo nĩgetha magĩthi ku negotiate rĩ mũndũ andũ maikare metha-inĩ ta Central Province twĩna kĩama gĩkĩ no undu ucio nĩ tũgũkorwo gĩthiĩ na mbere mũno kumana na interest cia andũ arĩa twĩna thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere mũndũ ũgĩtwo kĩhumo tondũ no gũthiĩ na mbere tondũ ũgũthiĩ na mbere tondũ andũ a Mount Kenya ti andũ akĩgu twanona thĩna hĩndĩ ya kũigio ũtero tũtena kĩama rĩrĩa tũtarĩ na kĩama na nĩ tuonire thĩna rĩrĩa twagire kũnyitana 1992 tukiona thĩna rĩrĩa twagire kũnyitana 1997 no tu rĩrĩa twanyitanie tũkĩmenya bata wa ũingĩ witũ nĩ tuonire ũingĩ witũ gĩcenjia maũndũ na 2007 rĩndĩ twabithũkĩrĩtwo nĩ andũ manakũrĩa arĩa matũciirire na arĩa matwaragĩre kanitha-inĩ wa Kĩamba ya matũbithũkĩrĩte mũno na rĩ tũkĩnyitana kura ciauma ikauma Tharaka-Nithi igĩũka igĩcenjia maũndũ Tharaka-Nithi yo ideology ya Tharaka-Nithi na meciria ma Tharaka-Nithi kũnyitanĩra marokuo ũrĩa Gĩkũyũ kĩaugaga atĩ mboco yago tũkanyũrana ũrĩa Gĩkũyũ oigire atĩ kamũingĩ koyaga ndĩri ũrĩa oigire atĩ moko maingĩ mamenanaga o makĩria rĩu nĩ tũkinyĩte bau na andũ mambĩrĩtie gwĩciria mageciria atĩrĩrĩ ĩkũrĩ mũndũ wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi ũkoima na njĩra ĩkũ mũndũ wa citũ ũkoima na njĩra oke atwĩcirie ũrĩa ithuĩ andũ a nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi tũgaikara bau nĩbo tũkinyĩte rĩu nĩkĩo ũrona andũ arĩa mena mareciria ũndũ ũmwe togũrĩ gũmwe cimwa Karungo akiuga nĩ mambĩrĩtie gwĩciria ũrĩa tũngĩnyitana no kwĩna mũndũ ũtarenda Gĩkũyũ kĩnyitane na Mount Kenya region ĩnyitane nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ nĩgetha tũtikae gũkaria na mwario ũmwe na nĩ ngwenda andũ makĩrĩ ma Mount Kenya region mathikĩrĩrie atĩ matendu Gĩkũyũ oigire mahũragwo na njũgũ memo na matikae kũriganĩrwo atĩ Gĩkũyũ nĩ acokire akĩaria akiuga igego rĩthekagia itumo kwĩna itumo rĩratũthekia rĩkiugaga atĩ rĩtikwenda coalition na rĩrĩa rĩrorirwe kana nĩ rĩka appoint deputy president aumĩte Mount Kenya region nĩ kurumana ararumanire arauga atĩ we unanichokoza we unaniuliza nini turoria atĩrĩrĩ kaĩ kura citũ cia Mount Kenya region na rĩkwenda kwario tũrĩka itena value hena rugo mihoni ibuthagira itekwenda kumibũthĩra mũno ikumora ũguo tu ngenda kuga atĩrĩ no maruga it is not about positions koguo rĩ moka mutiroka nĩ tondũ mũrenda kũheo gĩtĩ politics all over the world is about positions na nĩkĩrĩa twathondekire katiba twagire nĩ gũkagĩa na president tugio nĩ gũkagĩa na deputy president tugio nĩ gũkagĩa na MPs tũngĩtuĩka rĩu nĩ twakĩthurana twathurana rĩ gũtina MP gũtina kĩ no agakorwo mũnene ũrĩa ũngĩ value ya kura ĩneanagwo nĩ position ĩrĩa community yabota ku negotiate iyo niyo value currency ĩrĩa tũrĩbagwo nayo thĩinĩ wa political process nĩ gĩtĩ kĩrĩa twabewa ithuĩ kĩrĩa tũkauma nakĩo no tekuga atĩ rĩu ithuĩ tũgaikia ta hasla thutha wa gũikia ta hasla tũgacoka gwĩka atĩa no karagĩrĩria mahasla ma Mount Kenya region aikorwo tigakorwo thirikari nĩ rĩa kathondekwa na nĩ ngwenda kwĩra mahasla ta wenzangu tondũ tũragĩtuĩkĩra ithuĩ twĩ mahasla hasla onawe nĩ hasla ni ndirigete no ndi hasla wa gũtunyana na kuia na wa ndũndũ wa ngungio ni ndi hasla ũrĩa gathithino yake ngenda kuga atĩrĩrĩ mũririkanaga wega ona mwerũ atĩ nĩ mũgangira thĩinĩ wa thirikari no nginya mũgakorwo na mũndũ ũrĩa agakoragwo akĩmũrĩria ciũria thĩinĩ wa thirikari iyo ĩrathondekwa na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ reke andũ aitũ twambe tũcokanĩrĩre ndundu twambe tũcire tukiuma nyũmba tumenye atĩrĩrĩ kairĩtu gaka gaitũ tũgũkendia ngoima cigana tũgũkendia nyanja cigana cia ũkĩ tũgũkendia mbũri cigana tukiuma kũu tumenyege atĩrĩrĩ mwana kĩororoka kũgũra kairĩtu gaka gaitũ nĩ twamenya nĩ ekũbata kũracia na tũtĩkerirwo atĩ gũgũtuĩka atĩ nĩ mũracio mũtatĩra
politics ndithiaga muracio motatira ni uracio urikie ni uracie urikie tumanwe cash kimbaki. Haya tukirora ndeto yo mwecimi wa Karungo tumurike horo wigie kiama gia TSP wigani kina thirito na deputy president na deputy president ni gukiwikaine onokorwo gwagituika no atwira rigi ugire tuwe party leader ungiuria mundu wothe ona UDA o ni deputy president na nierege gukorwo akiuga andu aya a mung'ethaniro aya a NASA na mathire guthondeka One Kenya Alliance agikorwo me serious na mena urumwe ri magiriirwo gufunja twa matutu o tuothe toria mekire na URP na TNA mathondeke kiama kimwe na ni ukureta ko kwina uhotekeku wa inyue cia maici muroiga mwena thirito na DP gukorwo agitikira ati muthondeke kiama kianyu kando na handu ha musifuje muthie thiini wa UDA mwikiru kimwe reka tuge wanaikia kara ukarumo ndugacokagia hau ringi na niguo mutongoria wa kiama kia TSP ekite rĩrĩa na kĩama kĩa GNU nĩ agĩthire na magĩkĩ collapse ciama icio no rĩu auma nĩ arathondekire twĩ hamwe tũnyitanĩire na andũ a Kenya tũrathondeka kĩama gĩa TSP ũguo nĩ kuga tondũ nĩ arũmĩirwo harĩa ndangĩcokia kara rĩngĩ koguo kĩama gĩa TSP na nĩ wega njĩre mwĩroreri wothe ũratwĩrora kĩama gĩa TSP tũtikũbunja gĩtingĩthira gĩgũikaragĩrĩo kĩama gĩa TSP no tũnyitanĩre na ciama iria ingĩ gitumi kiria kiratuma turage kunina kiama gĩa TSP ri kiria kingigiria tukorwo na kiama kimwe ri Jubilee ni ratuonirie ati hatiri hindi kiama kimwe kina andu othe ona mukwiragwo mathano mothe matigagwo kiondo kimwe mugikuo ne ugira twagire gucoka baranginyo ndungikira andu othe mena ugi wothe agikorwo ni othe mekire hamwe ni mekwenda kaurimo kanini ka kuma haha ni gatha mukimenye uria gutongoragio kiama kia Jubilee kiratuonirie kuhiuhite andu aya matingiaria mundu araria ukaigwa ni wahururwo madaraka waria muno watwarwo nginya igoti-ini ukaiga ona giki kia unda ndiranyita mbaru ona kio no kia Jubilee kuko that means othe mario Jubilee ni ungejuria no korwo ni hari kamweke ciama ici ciothe ciuke inyitane itekubunjwo ri gitio kiria kingiri bururi uyu ni ta kiria kiraheo NASA ati president no acamanie na athuri atatu akuma Western na igwe ni acamania na atongoria na andu matikoria atiriri niki uracamania na kabira imwe aingi gukira aria angi no ni tondu maroneka me kiama-ini korwo harari agikuyu ana atano hau ri bururi uyu uri ungihana kahinda-ini gaka andu mangirauga thirikari ni ambia gucokio na mwena wa Mount Kenya nikio turenda tugie na ciama na iria ciekuo thiini wa Mount Kenya ni ciukirio tondu nominations nicio ininaga atongoria we ni uwi na ni njui wanathoma ndakomire ndi senator ngiukira ndi mugariure tondu kiama kia Jubilee ithuĩ twa celebrate ha uria mathire kuruga thiini wa utuku na tondu Karungo gaka ge gicagi gatire na namba yoria wi tauni ri nikio gite kiu giekire atia riu turuga atiriri andu ni metikirio mathure mundu na niyo na the national organizing secretary wa kiama gia the service party turera andu rora mundu wona imakiama kiu wetwarana nake akao ni wocio urenda nigetha ciama ri ciambie kugia na atongoria aria magirire ati nigetha ndaigwa mutongoria muna niwe mwega ri ngoka ngakwira we ngaguthaitha ngakuonia uria kiama gitu giguka nigetha uke kiama gitu nigetha andu ciama ciambie gucaria andu matige gucaria ciama tondu andu mathondekithitie ciama cia guthii kubangeni hari iguru akauga ndina kiama wahe kindu kinari giga collapse wahe kindu kinari giga collapse riu turenda kiama kia mashinani ati andu maigwa kiama giki nikio kirariririo ura kwagiriire ri ona he andu mariukaga kiama tukamera ni weka wega ni gukai no tutikwenda gwitanio nawe tondu wona riu twetanio nawe ri ni tuguthukia uria twagiriire gukorwo tugitwarithia kiama giki koguo ona gwatuika gutire na coalition undu ucio nduratuma keithui no turirikano ati ageni eri na kariro ikao ati o mundu hehorio etikitie na tuheo gitio ta twikama gia TSP ati no tuthondeke coalition na no tuthondeke coalition na atongoria aria tukuona no mbere nene ngemi ciumana mucii tukamba kunyitana Mount Kenya tucoka riu tuge mugambo umwe ona gwiciria ona kiuga nake Wakiri matikoretwo makimuthikiriria mukoretwo mukiuga ona inyui na wiri nta murakoretwo mutegũthikiriria uria maraugaga ni tondu Wakiri gwiciria murugaga uhoro igi
takirima ni tuthondeke kiama Correct. ni tugie na muungano no thiini wa UDA na gucokeria morotho njo hau ni ndagucogotha na no ta muungano wa UDA tureta UDA andu othe makoretwo makinyita baru deputy president TSP mena thiritwo ko ni chama cha kazi andu ingi muno makiria na thiini wa andu acio ri ni gukoretwo ona magikaikania tondu amwe matire na ciama na aria angi mena ciama na nikio rigwa nginya Senator Kang'ata ni araririe undu ucio ni urona to guthie na mbere nyitithanitie muungano uyu wa hasra wa UDA guthie na mbere kana no nginya mariumanwo nigetha twibange ta Mount Kenya no nginya turiumanwo to ni turacokire kumenya kwina mundu ukungite weru na cuka mweru he mundu ratukungira weru na cuka mweru na ni waratwira ati Mount Kenya region tutikakorwo twina kiama kiriko kana kiriko na ni waraigwa tongeretwo ni mheshimiwa wa Kang'ata na mheshimiwa Ndindi Nyoro ni kumaka maramaka to ni maramenya Mount Kenya region tungituika ati ni twari na mwari omwe na tungiuga ni tukunyitanira nigetha tutikabure na njugu memwe tuge na ndundu ni mwekumenya ni kwagia na a force originated from Mount Kenya region umenye UDA ni kiama foreign ni kiama kigeni kiroka Mount Kenya region UDA ni kiama kiageni kirenda kunu bara kenge koma no rukirokire kugena turakira gikare bed sitting room rukirenda kuingira nginya bedroom no ragikora nginya gikomete kuria muthe yakomaga no ni turauga atiriri tutigwitikiria ageni moke matupush outside our house Mount Kenya region ni nyumba itu ni ithu tugucira tubana ta Mount Kenya region kuria tukwenda kora tugithi na no nyende ku encourage ciama iria ithiini wa Mount Kenya region ciambirie gwika recruitment en mass ithi na mbere na ku register a member ao itegutwika ati ni iretigara kikana ki tondu mundu uria atena kagui gake ndangitwa ibita utena kagui gaku te mundu tuiguani muno na Wakiri utena kagui gaku iheria ciathiega kubita gute mundu ngiakorie tuthi tukabite urakithi kubita na kina ndona kagui gaku ciama iria ithiini wa Mount Kenya region nicio ciama iria igututetheria kuthi kubita na nigetha tungikauga ambu na kuria tukona mundu ungitwitika riu tungiuga ambu na ninju andu matikai kuriganirwa mbu ni kaugwa kabinde kamwe tuone mundu ungitika ambu itu noke atuteithiririe no menye kirikanio mugikuya ugiri atiriri muriganio ni uritha TSP guku chama cha mashinani chama cha kazi guku na Kenya nayo guku asuni andu aitu muthenya ura turiuga ambu TSP ni wariuka muthenya ura turiuga Jubilee Mount Kenya region no iriuka muthenya ura turiuga ambu the bus ina kuria kundu gwitagwa Meru no iriuka tondu muriganio ni uritha njugi atirira andu aitu reke tucokie makinya na tucokie mbara nginyo na tutwire giko ni kiari na thimo nyingi wone kiauga gutwira ngoro makandu ndiikani moiko ni kuga atia twithuthuri ithu turi atiriri muthenyera tukabithukirwa ri na muthenyera tukauga mbui no ngitwitika mugani ni wangi gwitika mbu na ibenya kana ni mundu muciaranitu nake na nikio gikuyaugire ati ngari ihitagwo ni mundu na muthoni we atiria kuthukite piu nginya muthoni gu ona ataceraga gwaku kana ataceraga gwake ndangikurekereria ngari yiki atia ikure ni gukinyaga kabinda kaitheru na taitheru kabindi meruka na buri mutukinyete athuri aya ngwenda kuga thai ni thai haya ndukugite hau tutaracoka ati na no igua ngiuga turaiguana muno na Wakiri ndauga hau waiga hau kabere uria turaragia kana uria twaragia ithuĩ tũtũire twarĩtie ũguo ti hĩndĩ twanjia ti hĩndĩ twanjia kuga Mount Kenya tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ti hĩndĩ twanjia kwĩra president ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa Mount Kenya tũtũire twaragia ũguo no ũrĩa tũragwetire kaũndũ kamwe marona andũ aya makoretwo makĩaria ma andũ aya makoretwo makĩaria ũrĩa kwagĩrĩire tondũ reke ngwĩre na ithuĩ tũrarĩria ũhoro wa ciama haha tondũ niĩ ndĩrĩ o harĩa ha yako kumi yangu kumi tondũ noguo president atũria ndarĩ ũgũkuo no tũgĩũka yangu kumi yako kumi rĩ na heane tondu tukiaririo horo wa kuracia haha ri William Ruto ni atwitire ruracio rwake na ruracio rwake ri ni mweri 9 wenana 2022 no to ni atwita ruracio na ni tugite ni tuguthie ri ndagatwire ithuothe tuke na mbathi imwe ndagatwire ithuothe tuingire mbathi imwe tutige ngari citu micii aca reke o mundu oke na gakari gake nguwe ithe wa Ciro nguwe nyina wa Njeri ithuĩ tũke rũracio rwaku to nĩ ruo atwĩta no ngĩtwĩra tũtige ngari citũ mũciĩ
ati tukana mbathi imwe ithuothe no twambie kwiyuria ikatari oruracio tu ikatari oruracio turetirwo tondu na ngari tungithi na ngari nyingi imwe thuke amwe no marikinya koguo twaturanirwo thiini wa gikabu kimwe hau no hakagia na thina na gukorwo wina ciama tondu ndera gucokera kaundu kau gukorwo wina ciama nyingi ti kugayania tondu ndingiuga taru aria maugite ni meguthura senator thiini wa Kiambu county ri ti kuga ati ndathama kiama kingi ni mekuga sa tondu morotereirie mundu ucio we ni ukuririkana nginya ona de independent candidate hario andu matathikiriirie kiama kiu kia Jubilee kiari na maruru maingi uguo makihe kura nyingi 250 nyingi gukira Gideon Moi na Mosi wako mataraniirio eri uria ndageria kuga ni atiriri andu ni mambitie kurora utongoria uria wi thiini wa aria marathura na nikio turenda tuheane ciama nigetha nomination ici ri tondu ni ho andu makarangagirwo ri wahota gwikira kiama campaign ithu twabrandaga ngari citu kaheo na ni ukumenya ndaheagwo nginya kibao ni andu kibao kiria ndaheo ni andu nduthire ngathie ngabrandi ngari Jubilee na ngekera mbica ya Uhuru na Ruto no hari hakinya hindi ya kura ri tondu he mundu wi haha utarenda hasuro uyu wa kwiyukiriria kuma gicagiri ane okiria neo ri certificate gacenjanio tu nikio turacenjia tukana ciama nyingi nini ciama ikuheka gitio na kuga ati nduri na andu aingi wi kiama-ini ti kuga ati ndungiheka gitio kanuri ni aratongoria senate ina maseneta maigana andu matikai kurigana ni atiriri njira ya kuthi thiini wa politics to njira ya kiama peke yake katiba ni gatwitikirie nginya independent candidate andu aikoro kwina andu formidable andu aria mareciria uburu wa bururi uyu witu no ria bururi witu gaikara matikaigua ati mena guoya wa kuthi kurugama na ciama cia independent na mundu independent Mheshimiwa Karungo athurirwo independent akibwa kura 200 independent quarter million andu mamuthurire to ni metikitie na ideology ciao kuri angi aitu tutegukorwo tugitikania na ideology cia kiama kia TSP kiama kia Naki Kenya kiama kia Moses Kuria kiama kia Jubilee na kiama kia UDA no mundu ucio ni mundu mugima ngimurora ni mundu wiciragia na thugundaga na araraga tetura gicirio bururi tu wa Mount Kenya region yo gaikara mundu ucio nake no agirwo ni gukorwo akirorwa na ni twagirwo ni kuthondeka a third force nigetha andu ame thiini wa ciama matigecirio no marikorwo thiini wa politics mamenyage atiriri kuri andu angi magoka matari maranirira kuria mari no mukiugaga chagua suti ni chagulia suti no awala no mahitirie riu ni tusanukite tukamenya atiriri thuti ino riu ni urekira thuti no riu thuti karege kuria thiini kamwe kena nginya iraka kamwe ni gatambukangu ona ungithi gukaruta mbere ya andu kena nginya thoni ugikaruta mbere ya andu tutikwenda gutukania thuti ciena iraka reke kaba tumenye mundu ucio arugamiririte ki ni undu kirika mugikuyu ni augira ndio confuse gakirika rino na mugikuyu niki ni amwe no ni amwe augire ati thia ethuire mumianiriri gukira mumiani yes andu aria maratwira tutikanyitane Mount Kenya region acu ni thu citu mwambirie kumenya ugu ungikaigua mundu aramwira mutikanyitane ucu ni mundu wendete ngui na kuri andu thiini wa bururi wa Kenya mathuraivaga kana makoragwo magisucceed ni undu wa kureta nyamu ria itagwa hate and spite ukamenereria Karungo wa Thang'wa na gutiri undu agwikite ukamenereria Ndegwa Njiru na gutiri undu agwikite no niki aramenereria na hate and spite ni undu ni arenda kugia na advantage terute uri atiriri ni problem iri kutungikora twinayo TSP ingituika popular thiini wa Mount Kenya region Mount Kenya region ingerusiki na Kenya ingituika popular thiini wa Mount Kenya region Mount Kenya ingirusiki Jubilee ingithrive ituike popular thiini wa Mount Kenya we have nothing to lose we shall lose if we are not together na nituonete mundu ria kuthukitie thii eno na nituramuona muno ndagecire nituramuona ona ngikunga weru na suka mweru no turamuona na reke eragwa atiriri in advance Mount Kenya region ithu ni tugucokanirira ndundu twari kubindi ya nyakeru tukiorania nyakeru ye gutura tunyaririte nginya ri tugicokanirira ndundu ringi tukiorania atiriri kai tugutura twina gwe wa mundu nginya ri ria twacokanirire the union junk ya muthungu ya keroni gukayo kirethi na bendera ya mugikuyu ikibacu kirima iguru bendera ya mugikuyu no ikubaca ringi nigu turenda kumera na ndo tukunyitana ore twanyitanite ati mboco yago ni kwanyurana twanyuranaga uri bo turongoreri bana kihumo tondu Wakiri ni agweta kaundu ka independent na ndari wa independent
nä mawatho nä wä tä kä rä tie kå gä na independent candidate na ithuä twarå twetagwo nä andå a Jubilee andå a kanitha ka idi na tå gä turanä rwo ithuothe no kaingä andå arä a marå gamire independent nä arä a mekirwo kä himbirania nä ciama kä ama kä a Jubilee thä wa nomination no nä getha twambe tå honie andå kå rä ra independent rä tondå hau nä ho hakorwo na kamwanya kå ringana na watho rä nä kä o tå renda ciama nyingä nä getha andå metä kä re no mathiä kä ama-inä o gä othe tondå ona tå kiugaga må ndå nä ekå rå gama independent candidate wä kaga campaign maita ta matandatå ma å rä a kä ama kä reka tondå å rekä rwo nä ma-MC ta rä u ngä rora thä inä wa Kiambu ndenda tå heane nä wega kå menya kå rä a tumä te nä getha tå menye kå rä a tå rathiä å ngä rora thä inä wa Kiambu county rä ngä rå gama seneta ndä wika å guo ng'arä ndä wa independent itarä na må ndå haha rä kä ama kä a Jubilee kä arä na president deputy president kena governor kena women rep kena senator na ma MCA 60 aria muthenya mokira marakoya kiama kia Jubilee makauga thura senator wa Jubilee no gaka kamwege haha karauga independent ke gaika koguo no hakorwo he no ritu no nigetha tuhonie kihonia giki kia independent ri ni tu embrace ciama nyingi multi party democracy tondu wana tuuga twambie guturanirwo ciama-inĩ icio ri niguo thina ukaga na thina uyu woka tondu andu amathurwo thiini wa kiama kimwe no nginya wikira kiama giaku campaign na no maugaga atiriri na njuga uguo kaingi meraga andu wana mwathura andu aya a independent ri wona maingira ri magathie manyitane na Raila marute Uhuru thaici no nyitanite na Raila tarekenya ndi mucokerie tukinyikiria gikuyu kia ugira wathi wa kura no endaga kuongererwa reke tuongerera wathi wa muthuri ongerere 2022 politics ire itigakorwo igikore 2017 politics ya kirwe it is true Karungo ni abithukiritwo muno ni undu kwari na nginya presidential candidate umite Mount Kenya region koguo andu ni mari na bias kana ni mari na kwendelera muno mundu re thiini wa kiama gia president no 2022 Mount Kenya region tugakorwo tena presidential candidate koguo mundu agathugumaga na gatiro gake uria Jubilee agathuguma na gatiro gake uria TSP agathuguma na gatiro gake uria independent agathuguma na gatiro gake tutigakorwo tukimobilize presidential vote cia mundu ucio ngi agathi gwethera akathi gwethera presidential vote ciake mundu agakorwo akingangana one giti kiria araboya koguo nda kuga atiriri ngano na thawani ni ireke ikuranirie ni tu muthenya uria mundu wa mundu agoka ni akabota gucagurania ngano na thawani thawani kathi thondeke njobi iria nduru na yongano thondeke mugate wa kuriagwo ni Kristo ira turaruta igongona wenda kuga atiriri ngano na thawani ireke ikuranirie ona ndore me thiini wa independent ona moni aria marenda ukarugama na independent ona moni mambiririe kwithondeka groups ciao na coalitions ciao na mobilization units ciao tuke twambe tumathomithie uboro wigi election compliance laws tondu igu turenda kwambiria gwika riu nigu turenda kwambiria gwika mundu amenyage njagiro ni gwika ati nigetha mbote comply na elections petitions ingigoka njagiro ni gwika atia what do I do to mitigate the petitions igu turenda kwambiria gwika andu aitu Mount Kenya region mutigakue ngoro urumwe witu niu vinya witu aya sawa ndena muheshimiwa o ndagika imwe tu uturikiria atiriri haya ni muiga no nginya mukomwe na ciama cianyu na ni kuoneka kwina mung'ethaniro andu aria mararegana na obi wa ciama ni to ni makiaritie ni tumaiguite makiaria ungimera atia na mathingiriria kuga oko ni udade kunyitanira na ciama ici reo bari guguthia atia andu acio kana mundu wothe ungeregana na obi wa kiama ri nena giake ri ta mwitigire mundu urauga ati gutigathondekwo ciama ingi nena giake ucio mwitigire mundu uraiga ndugake nyumba na arari ugwe gwake thiini ucio arenda urie thina nginya maica-ini maku mothe uria tukiuga ni atiriri andu ni marekwo mekurie nigetha wona wekuria ri otoguo twerwo kagui o mundu akorwo na gake nigetha athia kahite ri nigetha mwathie mwanyita ri muhote kugayana uria kwagirire tondu thina wa kiama kimwe ni ati nginya Jubilee thiini witu wa Mount Kenya magavana mothe ni ma Jubilee gutiri ungiaria mugaru na uria Jubilee irenda to ne gutumirwo tia gas ni gutumirwo EACC ni gutumirwo riu ithuĩ tũikarĩte ũguo twetereire ona UDA no gwĩge kana gatuĩka no kĩama nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ kĩama kĩmwe tũtikĩũru mũno kĩama kĩmwe koguo ithuĩ tũrauga tũrekwo tũthiĩ na mbere na kũrikuruta andũ tũtige kũhũrwo na tia gas nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ tige gũtũgiria mĩcemanio ona twarũmĩrĩra covid protocol tondũ ndĩragiria mĩcemanio ĩno ĩngĩ nĩ ĩtĩkĩrie o gacaũ ona kogaikia mahati mako o uria kahana na uria kaigana. Thank you. Tutigotha guko tugethi na mbere ngatho cia mwanya ni tondu wa mahinda macio twagia na inywe na kurigana na discussion yo muthe ni ndona kirima ni gikunyitana no nginya tunyitane urumwe witu
nĩ ubinya witũ thengio ngeto kinyia hau nĩ tondũ wa mahinda nĩgetha nake Nonsizi akorwo akĩingĩra mena Mankush na ndĩrerwo mahinda makwa mathiĩte mũno makĩria ndĩ ithaa-inĩ rĩene ũguo nĩ kuga no kuma nguma no ngũheire sekendi ĩmwe tu mũheshimiwa uge ũhoro kuga ũhoro rĩ nguga nderwo nĩ Reverend Esrom kuma kũrĩa mwena wa Thĩka thomera Wakiri kabasi ke haha koguo nĩko ngũrĩkia nako Reverend aiga Samuel 2 kamuhari ga 19 no chapter 19 ni Samuel wa kerĩ 19 kamuhari ga 5 na 6 nake Joabu agĩthiĩ harĩ mũthamaki akĩmwĩra nĩ ũtũconorete tondũ arĩa makũmenete nĩ otuĩte arata aku na warĩa makwendete ũkamanyarara nawe gĩcokio ndagĩka sekendi 30 rĩu na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ methabari mũno nĩ amenyaga ũrĩa ngĩthiĩ nake kũrĩ mũrata waku atagũtigaga na atagwetagĩrĩra na rĩrĩa mũndũ abithũkĩrwa nĩ rĩrĩa amenyaga thũ ciake na arata make ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa me thĩinĩ kana maranyita president Uhuru Kenyatta mbaru nĩ andũ arĩa monete ũrĩa akoretwo abithũkĩrĩtwe na tĩndĩ andũ mambire gũtũbithũkĩra 1992 no matũbithũ na tũkũmathikĩria history mũno tũmarikania atĩ kũrĩ andũ moka mekĩrĩte nguo cia rũa rwa ng'ondu na nĩ njĩra Reverend athikĩrĩrio mũroina gwa atĩrĩrĩ umejivalia ngozi ya kondo umejivalia ngozi ya kondo mlendani umbwa mwitu rĩu athikĩrie karwĩmbo kau na akathikĩrĩrie wega na nĩ tũrabata gũkũra na ng'ondu na ngui-inĩ irĩ no mũkĩhoyaga kaingĩ nĩgetha macaitani matikana gĩcoke kana wĩre Reverend nake atĩrĩrĩ ndagatuĩke ndakagĩ na appetite ya harambĩ iria ĩko mũno tondũ mabunje marĩa marabunjĩra marongoreria kana Reverend nĩ ũkũhoya appetite ya rĩrĩ appetite ya gwĩtana kaharambĩ na gũcolicita harambĩ nĩ wega tũgũthiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte nĩ tũgũthiĩ mũke tũthiĩ na mbere na gũgĩcira wega mũno makĩria tũgũkinyia hau nĩ tondũ wa mahinda atĩ mũno mheshimiwa Karungo wa Thang'wa nĩ mwandĩki mũtabania thĩinĩ wa kĩama gĩa TSP na tuma na Wakiri Ndegwa Njiru na nĩ twagĩgĩcira nĩ Wakiri nake no mũteti tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ũma wa ndeto nĩ atĩ o hĩndĩ akĩrĩ magĩkanyitana no rĩo makahota kwaria na mwario ũmwe kũnyitana ti kuga no nginya tũkorwo twĩ kĩama kĩmwe toguo atongoria makiuga nĩ kuga atĩ no tuge twarie na mwario ũmwe tuge gũkũ gwitũ tũgũragwo na mbũri cigana ũna Kenya kĩa njohi ũkorwo nĩ gĩũkaga nĩ gĩgĩũke o maũndũ macio mothe na twaga kũhingĩria ici ciothe nĩ kuga mũirĩtu ndĩuma gũkũ nĩ waku no warĩkia rĩ nĩ tũgakĩaranĩria no kĩmenye ũtakĩhandĩte ithegĩ ahota gũka akĩhurio nĩ ũngĩ thengio mũno makĩria tũthiĩ na mbere na ngũmenyithia ciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu na wĩ kũrĩa taũni ya Murang'a Edinburgh wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera mena library na labs cia kĩrĩu na hostels nĩ thondeke wega mũno makĩria ihinda rĩrĩ Edinburgh nĩ manĩrĩire intake ya September harĩ kothi